Nitugucokeria ngatho Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Twambaragia rĩtwa rĩaku rĩtheru ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Matatu nĩ ma Jehova Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwanyiha o rĩngĩ nyarĩ-inĩ ciaku mwathani, twĩna ngatho ciumĩte o kĩhumo ngoro thĩinĩ. Twanyiha mũno twĩkũra nĩ thengio ithe witũ tondũ wa wĩko ũrĩa wĩkĩte ithe witũ. Ngatho ciaku mũthamaki tũtingĩiganania na mũndũ, aitikũgayana na kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩtũĩ mawĩko marĩa mekĩkĩte ithe witũ nĩtũĩ nĩwe wĩkĩte. Mwarĩ witũ akoretwo na ũritũ mũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo arĩ mũrwaru, na njĩra iria igeretwo nĩ nyingĩ na mawĩko marĩa mekĩtwo nĩ maingĩ. Nĩ andũ aingĩ mahũthĩkĩte nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekĩtwo mekĩke. Nĩtũragũtĩĩa na tũkenyihia mũno twagera ti ithuĩ kũmatha ona ti hinya wa mwarĩ wa ithe witũ, no nĩ tha ciaku ũkahutia wothe ũhũthĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ maũndũ marĩa mekĩtwo makinyanĩre. Makĩria we mũrĩithi mwĩhokeku gũthiĩtwo kũraya na gũkuhĩ Ngai, gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩho wĩikaragĩra nĩgetha ũtuage matua ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire Ngai. Tũtirauga nĩ mahoya maitũ makoretwo me matheru mũno ma gũkinyĩra, no nĩtũĩ Ngai ugaga tha ciaku nĩ nyingĩ mũno igakĩra marakara. Rĩu ningĩ rĩrĩa Ngai ithe witũ thũ ciana twandama ona ciatũtonyera na itũtindĩke kũrĩa kũritũ mũno, mũtũriti kuona we Ngai wa Isiraeli. Ndungata yaku Daudi akaire thĩna-inĩ na ruo-inĩ rũnene Ngai, na ũrĩa akareire nowe ithe witũ. Ciugo ciaku itwĩraga nĩ wamwĩhũgũrĩire Ngai na ũkĩigua gũcana gũkaya gwake, ũkĩmũhũgũkĩra, ũkĩmũteithũra thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, ũkĩmũkinyithia harĩa aririe na akĩina rwĩmbo, tondũ nĩ akuonete ũmũteithũrĩtie ũgwati-inĩ wa mũũro. Iyũkia ngatho gĩtĩo na kũgocwo. Mwarĩ wa ithe witũ ndwagĩte kũigua icaya rĩa ngoro, mũthamaki mwega ararĩ ũritũ-inĩ mũritũ Ngai wa Isiraeli, wĩkĩte magegania na ciama nene, ũgeka rĩngĩ na rĩngĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Finally, oh God, we thank you atĩ mwarĩ wa ithe witũ arũngie mbere itũ ena ũira umĩte ngoro-inĩ yake atĩ Jehova Ngai nĩ wĩkĩte ũrĩa Ngai ithe witũ abatie gwĩkwo. Nĩ mũhonu, nĩ mũgima rĩu, gũtirĩ na ihoru, gũtirĩ na kĩeha, gũtirĩ na ruo ngoro-inĩ ona atĩa, ona gũtirĩ gwĩthikĩra, tondũ mwarĩ wa ithe witũ arĩ mbere itũ na ũira wa atĩrĩ Ngai nĩ ũrĩkĩtie kũmũhonia. Ĩtĩkĩra tu kwamũkĩra ngatho Baba ciumĩte kĩhumo ngoro thĩinĩ. Ngĩgũthaithaga Baba matu-inĩ wothe ũhucĩkĩte na igongona rĩrĩ kũmũhoera Ngai, mũririkane rĩu kwĩna ũira wa ũhonio. Ĩtĩkĩra tu kũmũrathima oro nake ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini, mĩhĩrĩga yothe ĩrĩ Ngai ũrabacanda. Gũtirĩ na ũngĩ tiga we Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kwamũkĩra ngatho, gũtirĩ na ũngĩ. Ici twairehe mbere yaku Ngai wa muoyo, iria mũtangĩgayana nao kana nao nĩ ũndũ wĩko ũrĩa wĩkĩtwo nĩwe, nĩ amu nĩwe ũgwatagĩrĩra mĩoyo ya andũ. Matukũ matirathirĩte ma mwarĩ wa ithe witũ gũtũũra thĩ, ona korwo ruo rũrũnagia nĩguo mũico, but God ndũrarĩkĩtie nake. Iyũkia ngatho rĩngĩ mwathani, ona rĩu no tũramenya nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno kũmũhĩtũkĩra. Ona rĩu ihinda rĩrĩ twĩna wĩira na ũraruta wĩra, tũgomanĩte nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte Ngai. Ngumo ĩno ĩrotambũrũka ĩkĩonania atĩ Ngai nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Korwo mũndũ athiĩ na kinya mũico Ngai, kwĩna handũ hangĩ, nĩ amu we ndũkinyaga mũico. We honor you, oh God. Amũkĩra ngatho gĩtĩo, kwambarario na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku Ngai warĩa me muoyo. Thengio ithe witũ, mahinda maya tũkĩte gũcokia ngatho mbere ya ũthiũ waku Baba matu-inĩ, na tondũ igongona rĩa ngoro rĩonagwo nĩwe, ĩtĩkĩra kũrĩamũkĩra. Ndũrĩ wareherwo mbeca kana thahabu kana indo cia goro, no nĩ ũkenagio nĩ igongona riumĩte ngoro thĩinĩ rĩa ngatho.
ici mwathani twakurehere etekera kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etekera guciamukira uri hitarie muthamaki kuri maraigua ngumo yomwe wikite na ni marakwira iyo kia ngatho na ithuĩ twĩ haha twagwatanĩra nacio matarĩ ha mwathani tũgĩkwĩra etekera kwamukira ngatho thengia ithe witũ nĩ wĩka ũrĩa wĩkĩte twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na mwarĩ wa ithe witũ Rebeka ukimwikaga maundu matha na mautugi ni ekuraramana ni egutherema na gukorwo ni araumite handu agacuruka thi financially no undu uria wika Jehova ni tui ni ukumwambararia na no ukumwika maundu manene ni tui maundu maya mothe ni iguru ri ngatho iukia ona riria gukorwo murathimite Jehova thank you ni unyitirire nyumba yake ona riria akoretwo atari kuo ni umekite wega makagia na ngwataniro na makagia na thayo na makagia kumaniriria na gutiranirira o kinya umuthi gikeno kia ngoro ciao gitingithimika na gitingitarika yukia ngatho ringi mwathani wa muoyo etekera kumaririkana na kumeka wega maana rira mbere yaku etekera riu ngoro ciao ikenerũkagie mbere yaku igicokia ngatho nendo ri kiriro gikoragwo githio tuko no gwakia Ngai gukoigwo ngemi Jesu nigukite guku no ngemi kuri onako kurari maithori yukia ngatho baba matine nitwagutia na twakwambiria tukiuga we ni Ngai iguru na guku thi na tondu ni Ngai uria twitikitie we no Ngai uria tuhoyaga ni Ngai uria turongoragia aundu mothe twamane na moko-ini maku ni tondu nituonete anja ugitwitĩka no ukihingia muthamaki mwega pokea zote sifa Bwana ni kwa sababu wewe ndiye umetenda. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Mungu wa milele. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Kwa kushujudu tukisema wewe ndiye yule jana leo na hata milele. Hubadiliki Mungu na haupungukiwi. Zidi kututenda mema kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Blessed OTC na uyu niwe mami witu ni etikagira gucera na mumoyo na agatutara na nikio twakurehera kiheo giki mami. Wow. Oho tukiukite na gikombe githeri twina kindu kingigura ndubia no anyuire hau tamenya reke inde mwire andu atia guthakwo nao no matiikirite nguo ici tu na reke inde mwire kanitha urirai andu aya rohiri wega maũndũ indo wega ĩndũĩ moko-inĩ nĩ manengerete ciringi 55,000 ai rohĩ rũu okorwo mũtirĩ arakaru no okorwo nĩ mũrakarire mahũrĩrei rohĩ rwega ciringi 55,000 na nĩ wona ũrĩa magemĩtie igongona nĩ wona nĩ maheana nginya gĩkombe kĩngĩendio kiuma kĩngĩ korwo nĩ kwendia ta nĩ tũtue 3,500 niĩ nĩ gĩikare asante sana leo atiriri oguo marugamite ri ni muramenya ni mari gikundi kige muko munyitanite nakio kia One Voice gitiguo ito wega maingirire haha One Voice mweko One Voice alafu ni muhana wikiririo ri ndona muge ni muhana wikiriria eni aidiria ni very good niĩ mũngenagia nĩ kwĩmenya na inyuĩ reke inĩ kũrĩa mũgũtũũra One Voice meko mũtikĩrio ndamona tengetengerai coka iyo ũguo thutha nĩgetha maiganĩre eni akĩrĩ haha ndĩrakĩona piri coka iyo ũguo eni tũcoka iyo thutha nĩgetha tũiganĩre ũguo piri mutioka moke uguo nigetha mokete haya alafu njũrie ri One Voice ya kaundu mepangite o ke hamwe kana no kiria koria ti uri tiguo gioke ipi umira ipi na guku umira ina guku kaba muthie kuria andu hana kuria tucoke iyo guo
haya mwetekere kwa kwambirira kuoya cia one voice nitugoi tondu niyo matano kana kigina ki hamwe one voice soka